Kuma waki wa barabara ĩno ũhũrwo cabi, aikari makoretwo makĩhĩahĩa woye ihinda rĩrĩa rĩatanyĩtwo kũrĩka gwakwo, no makauga marona ta waki wayo ũrekururia na macũngĩrĩro nĩ atongoria gĩcigo gĩkĩ kũng'ethera rũhonge rwa KENHA. Barabara ĩno ĩhetwo ciringi mirioni 235. Barabara ĩno twaiga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkio mweri wa 7 mwaka ũyũ ũroka wa 2021, Ngai atũkinyanĩria, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria barabara ĩno ĩrĩke tondũ ĩrarĩ na ndaraca ĩmwe tu, na ndaraca ĩyo ĩmwe ndĩrarĩ na challenges. Bypass cia kunithĩria andũ nĩ tũgũthondeka gũkũ thĩinĩ estate nĩgetha tũmenye kũrĩa ngari irĩthengagĩra barabara ĩgĩakwo. Irĩirie ũguo mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo haha nĩ barabara ici 6 kilometers, na tũririkane bara ĩno ndĩrakwo nĩ ũndũ wa Membley tu ĩike, nĩ tondũ BRT ĩrĩũkaga gũkwamĩra harĩa ũguo Thika Road. Koguo rĩ, okorwo mũtiraka barabara ĩno rĩ, ona BRT ĩyo ndĩkũhinga, nĩ bũrũri mũracokia na thutha. Maũndũ mau magweta tondũ magweta maũndũ marĩa mena ũjuci waguo, matigetĩkĩre atĩ gũkinya andũ nĩ mekumĩra barabara kana nĩ gũkũgĩa na thĩna. Nĩ mwaigua nĩ kwĩna thĩna wa drainage, kwĩna thĩna wa tĩri kwenjwo ĩgacoka ĩkarega gũthikwo na ihenya, gũkagĩa maĩ. Maũndũ mau nĩ matuĩka nĩ mekũrorwo, na rĩu ithuĩ tũrĩ akenu. Kĩrĩa tũgwĩka no gweterera, na nĩ twathondeka kamĩtĩ ĩrĩa ngũkorwo ngĩtongoria kuona atĩ barabara ĩno yaheanirwo nĩ Uhuru nĩ yakinyanĩria kũringana na wendeki wake. Aikari arĩa mĩciĩ yao ĩkuhĩrĩirie barabara ĩno ĩrĩa ĩratanywo gũtuĩkania nginyagia barabara nene ya Thĩka mararakĩtwo nĩ rũkũngũ rũrĩa maugĩte nĩ rũmagithĩtie cama wa kwĩgwatĩra mũciĩ. Nyũmba yakwa niĩ ndihingũraga icicio tondũ rũkũngũ rũkaga rũingĩrĩte nyũmba thĩinĩ, na angĩkorwo niĩ ndĩ wa raini ya kerĩ na thutha ya barabara ĩno ya andũ ta Mwaũra, mũheshimiwa wĩ haha Isaac, makoragwo na ruo rũingĩ mũno. Mũthuri ũyũ mũrona nyũmba ĩno haha arathamire nĩ rũkũngũ, arakomborithia ĩtuĩke natharĩ. Tũrageria gwĩkĩra nginya kabampu haha ũguo nĩgetha ciana ici itige kũgũrũkĩrio rũkũngũ mũno. Aikari a gũkũ nĩ makoretwo na thĩna mũnene tondũ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno yenjirwo gũtiathondekirwo diversion, macokaga kinya kũrĩa Ruiru taũni, magathiũrũrũka makaumĩra kwao na Nyunjurĩ, nao magakirĩti ningĩ jamu kũrĩa Ruiru taũni. Ona gũkĩrĩ ũguo, Engineer Philomen Kandie kuma rũhonge-inĩ rwa waki augĩte nĩ mararũmĩrĩra ũrĩa wahetwo wĩra wa waki ũyũ nĩguo kuona kana waki wayo nĩ ũratwarana na ihinda rĩrĩa ahetwo, kuona ngirimiti ya kandarathi yaiguanĩirwo arĩkie gwaka gũgĩkinyĩria mweri wa 7 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.